Lamu Kindiki augite matharaita maya ni marikitie gukinya guku bururi-ini na ni meguteithiriria hanene kuhurana na itoi iria itharikagira aikari a kaunti ya Lamu mahinda kwa mahinda. Maya magithiaga na mbere, arume eri ni monekanite na mahitia ma gukorwo na nduthuki cia gutabania tharikira guku magitanywo gutwirwo kioho kiao muthia-ini wa mweri uyu. Muoroto-ini wa kugacirithia ugitiri wa bururi, thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini ni yanereire ati ni gukorwo ikiamukira matharaita ma kiriu maria marihuthikaga kugacirithia ugitiri kwa ihinda ria kiumia kimwe giukite. Akiaria hindi ya icera riake kambi-ini njeru iria iri mwena wa Lamu, Kindiki augite matharaita maya ni meguteithiriria hari kuhurana na itoi iria ikoretwo igitabania tharikira mwena uyu wa Lamu mahinda kwa mahida. We have not invested well in terms of equipment, and for a long time our capabilities have not been replenished and they have not been improved. The next 5 years, this administration will spend 37 billion shillings, and already 7 billion shillings has been spent to purchase equipment which has already arrived in the country. The first batch arrived during the December holidays, and the supplier now is putting together, assembling the equipment. Anytime from this week, next week, we'll be commissioning that equipment. Kindiki uria ningi ucereire gavana wa Lamu Isatimami ni arithiirie aikari a kaunti ino ati mateta matiganite megie uhaguku wa ugitiri ni megwetherwo kihonia na njira ya thayu na kurumirira watho. Kile ambayo serikali haitaruhusu ni wananchi ama viongozi kuvunja sheria ama kujizingizia ati kwa sababu kuna matatizo. Naona ulisi wako ni mzuri sana, mpaka majeshi iko hapa serikali yetu wanatulida sawa. Asante. Na mimi nafurahia. Hata watoto wetu pia wameathirika kwa sababu tulipotupiwa bomu pale tulikuwa na wao pale, tukaja tena tukafamiwa tena na marisasi. Tungekuwa tumefanya kazi. Lakini sasa kwa ule uoga hujui utainama kwa shamba jamaa akuta wapi. Sasa kumekuwa na hiyo changamoto, hata chakula hakuna. Maya magithiaga na mbere, arumeri ni manyitikanite na mahitia ma gukorwo na nduthuki cia gutabania tharikira ni igoti ria Milimani kuria magumeirwo ni mahitia kenda. Riu magitanywo gutwirwo kioho kiao muthia-ini wa mweri uyu. Mucirithania Zainab Abdul ni augire igoti ni riganire na wira uria warutirwo igoti-ini riri wa ati area ya Hassan na Osman mari ameba a gikundi gia itoi kia Al-Shabab, kuria nake Lydia Nyawira uria wathitangitwo na area ya onekanire na mahitia ma kuhuthira gibandi kia maheni kia mundu ungi urikitie gukua na ari mumemba wa Al-Shabab. Offense is conspiracy to commit a terrorist act contrary to section 23(2) as read with section 23(4) of the Portal. The particulars of the offense are that on or before the 15th of February 2018, at an unknown place and within and outside the Republic of Kenya, jointly with others before court, conspired to carry out a terrorist act inside Kenya by embedding explosives in motor vehicle registration KBM 200B. Hau kabere munene wa thitango cia muingi andikithitie thitango 16 cigie atatu aya na angi atatu aria mathitangitwo nao. Riu Hassan na Osman megukorwo makihingirwo njera-ini nene ya Kamiti na Kenya wera njera-ini ya atumia ya Lang'ata metereire itua rigie kioho kiao riria rikarekererio tariki 27 mweri uyu. Ngiribotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muiruri. Andũ atandatũ arĩa nĩ atumia atano a kĩama kĩa atumia kanitha wa Gatoreki CWA kuma Gaitega na ndereba arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara makiuma mahoya mwena wa Subukia Shrine mwena wa Nyahururu nĩ mahurũkirio itũra-inĩ rĩa Gaitega igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa mitha rĩrĩa rĩtongoririo nĩ Archbishop Anthony Muheria wa Archdiocese ya Nyeri. Atongoria matiganĩte nĩ mekinyirie gũcakaya na kanitha wa Gatoreki thĩinĩ wa Diocese ya Murang'a kũrĩa andũ a nyũmba ya arĩa makuĩte mahoete ũteithio. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui wa Mwangi auma igongona-inĩ rĩa mathiko na atuharĩria riboti ĩno.
Nĩ igongona rĩa mathiko rĩa andũ atandatũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Marina Nyahururu makiuma mahoya ceceni-inĩ ya mahoya ya Subukia Shrine. Nĩ igongona rĩkũiyũrĩtwo nĩ kĩeha rĩgĩtongorio nĩ Archbishop Anthony Muheria wa Diocese ya Nyeri kũhurũkia atumia 5 a itũra rĩmwe arĩa nĩ amemba a ngwatanĩro ya atumia Gatoreki CWA na ndereva ũmwe o kuma itũra rĩrĩ rĩa Gaitega arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ wa barabara kuma mahoya othe makĩhurũkio ũmũthĩ. Familia zetu zote twawapa pole, jipeni moyo. Ni mahala pagumu, jipeni moyo kwa sababu Mungu anajua kutuliko. Igongona rĩa hamwe rĩa mathiko rĩgĩtabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gaitega, othe aya makĩririkanwo ta andũ marahurũkire marũmĩtie wĩtĩkia wao wa gũtungatĩra Ngai. Veronica alikuwa mama mkarimu mwenye bidii kwa familia na mama aliyekuwa anajua kutunza familia yake. Tutulete ta mundu na mwari wa nyina. Na alikuwa wale turaigwa tureirwo ni umwe witu turendete ni tondu ni mundu turaciaga nake akarira kĩande-inĩ gĩakwa na niĩ ngarĩra kĩande-inĩ gĩake. Andũ a nyũmba cia arĩa mahurũkĩte makĩaria na mĩario mĩkuhĩ ĩgia ya methiĩrĩire gũkũ atongoria a Mũrang'a magĩkinya mathiko-inĩ maya kũmomĩrĩria. Nĩtũĩ rĩrĩ nĩ iringa inene mũno harĩ itũra rĩrĩ, nĩ iringa inene mũno makĩria harĩ kanitha wothe wa Catholic na kũrĩ andũ othe bũrũri-inĩ. Njuge Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuma mũthenya ũrĩa aiguire ũndũ ũyũ wahanĩka nĩ akoretwo akĩnyitanĩra na family ici mũno, tugire Ngai amũhe hinya mũthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria. Tumere Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ egũthiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Tuoka kũmĩrĩria athuri anyu acio matigirwo, Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Matereba a ngari cia MTN Sacco arĩa mararutaga wĩra na Manyeki makĩina rwĩmbo rwa kũmugĩra ũhoro gũkũ atumia CWA kuma parish ya St Mary's Cathedral makiumagaria aruna ao. Ona makorwo nĩ mathĩnire ta ũrĩa monagwo nĩ andũ magĩthĩna-rĩ, kwĩrĩgĩrĩra kwao kwarĩ kũiyũire nĩ ũhoro wa kwaga gũkua. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra arĩa matigwo, kuona kũrĩ ciana itarĩkĩtie mathomo. Ciana cia Irambũi nĩ ikoretwo ikĩyũria ciũria nyingĩ mũno atĩ tũgwĩka atĩa. Ndĩmũhe ciugo nini mũndũ mwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora. Koguo tũkuga mwathani amaire mahurũkie wega kũu na ime rĩa matu-inĩ. Nĩ tũraigua tũmwagĩte mũno. Nĩ itu rĩa kĩeha rĩkirĩte gũkũ itũra-inĩ rĩa Gaitega, aikari makĩhurũkia endwa ao arĩa nĩ a kanitha ĩmwe Gatoreki, itũra rĩmwe na nja ĩmwe. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Tũgakĩmendithĩria kĩhurũko gĩtathiraga. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya wendia wa mĩgũnda nĩ meyumĩririe kwa wũingĩ na kũrũrũngana nginya mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu kũneana mendekithia mao megiĩ magoti ma mĩgũnda ya freehold, na kũrĩa marendekithia watho ũcio teanĩrio makiuga nĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ. Rĩu mahete mbunge ya Kiambu ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo kũrũnga watho ũcio, kwaga ũguo mambĩke mĩrũrũngano ya kũregana na watho ũcio. Mahanĩkĩte mũthenya wa mbere wa mbunge ĩno ĩgĩcokereria cikaro ciayo thutha wa rũtha rũnene na kũrĩa ĩtabanirie igongona rĩa mahoya. Watho wa kũrĩhia magoti mĩgũnda-inĩ ya freehold kaunti-inĩ ya Kiambu ũkoretwo hiũhĩtie itugĩ mũingĩ wa kaunti ĩno o ũndũ ũmwe na anyiti itemi makĩregana naguo. Watho ũyũ wahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kaunti ĩno mwaka wa 2016, ĩndĩ wathani wa hau kabere ndwakoretwo ũkĩrutithia wĩra, ũgĩtuĩka mbunge ya ihinda rĩrĩ nĩ hĩtũkĩtie wambĩrĩria kũrutithio wĩra. Nĩ kumana na ũguo magana ma aikari a Kiambu hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya wendia wa mĩgũnda marũrũnganire nginyagia mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu kũneana mendekithia na mateta mao megiĩ watho ũyũ, mbunge-inĩ ĩno makiuga watho ũyũ nĩ ũkũmahinyĩrĩria. Nĩ tũmatarĩirie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na watho, na nĩ merĩ nao na watho wa 2016
gũtige kũrehwo 2024 angĩkorwo ngavana acio angĩ nĩ makirire ona ũrĩa wĩkuo nĩ akire. Nĩ mũgũnda wothe wa agriculture nĩguo tũrarehe mbunge tũmere ndũrĩ hingo ũngĩrĩhio tondũ nĩ mĩgũnda itũ kĩũmbe. Rĩu marahe mbunge ĩno mũkana wa thikũ 14 gũkorwo ĩkĩmũrĩka watho ũyũ werũ makĩenda ũteanĩrio kaimana kwaga ũguo matabanie mĩrũrũngano makĩria ya kũregana naguo. Arĩa maũndũ marĩa megũteithia andũ no ti kũmahinyĩrĩria. Tondũ rĩu andũ nĩ ahĩtu nĩmareta irio macoke nĩkĩmaigĩra na ũndũ ũngĩramahinyĩrĩria. Na tutaie 14 ciathira tutarudi hapa tena tuwaambie vile tumesema ya kwamba nataka hii kitu ikipia sana na hii katiba hii bill iendelee yote. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra makaya na mendekithia ma mũingĩ, spika wa bunge ĩno Charles Thiong'o hamwe na MC ya bunge ĩno maugĩte nĩ megũikarĩra thĩ watho ũyũ na kũthũrima werũ na mendekithia maya. Watho ũkĩthondekwo mwaka wa 2016 watho ndeketwo kũringana na watho wahĩtũkĩtio nĩ bunge nene, the Valuation Act ya 2015 nĩ bunge ya gĩbũrũri. Hena andũ mena mĩgũnda ĩrĩa bado ĩ under freehold tenure no nĩ mahũthagĩra mĩgũnda ĩyo commercially, kana mũndũ nĩ athiĩte agaka flat kana gaka na njĩra atekĩte kĩndũ gĩtagwo change of user. Ũguo tũkĩgĩa na ndereti ĩno tũrenda kũũria andũ aitũ a Kiambu, reke tũgĩe na ndereti ya ũma, reke tũgĩe na ndereti ya kĩhoto mwanya, fitina mwanya. Ona kũrĩ ũguo no ũrĩtie bunge ya bũrũri ona gũcenjia watho wa marĩhi ma mĩgũnda ĩno. Our National Assembly members kana bunge ya gĩbũrũri tũteithiei watho ũyũ ũrorwo nĩgetha tũtige kũhatĩrĩria andũ aitũ. Na tũmĩthondeke kũringana na wendi wanyu. Mũtikagĩe na ũndũ wa kũmaka, mũtikagĩe na ũndũ wa kũigua atĩ nĩ mũtĩ tũkũmũhinyĩrĩria. Ithuĩ mwatũtũmire gũkũ nĩgetha tũke tũmwakirishe, so tũgũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ twaũthondeka nĩgetha ũteithie mwananchi wetu wa Kiambu. Maya mokĩte mũthenya wa mbere wa bunge ĩno gũcokereria cikaro ciayo thutha wa rũtha rũnene na kũrĩa matabanirie igongona rĩa mahoya. MCA bunge-inĩ ĩno makĩũria kũrutithania wĩra hamwe na mũingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Wabici ya thitango cia mũingĩ ODPP nĩ ikĩte ihoya rĩa kwenda gũcokia cira riko ĩkĩregana na itua rĩa igoti nene rĩa kũrekereria ũrĩa warĩ mwandĩki wa mohoro Jackie Maribe cira-inĩ wa njũragano ũyũ ũrĩa warĩ mũhũri biacara Monica Kimani. Kũringana na irũa rĩa notithi rĩrĩa rĩneanĩtwo nĩ mũnini wa abitha mũnene wa wabici-inĩ ĩno OJ Omondi, wabici ĩno ndĩiganĩrĩte na ũrĩa mũcirithania wa igoti nene Grace Nzioka akinyanĩirie itua rĩake rĩa kũrekereria Maribe atarĩ na mahĩtia gatano ga kiumia kĩhĩtũku. Itua rĩa igoti nene rĩa kũrekereria ũrĩa warĩ mwandĩki wa mohoro Jackie Maribe mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku igũrũ rĩgiĩ cira ũrĩa wamũgũmĩire wa njũragano ya ũrĩa warĩ mũhũri biacara Monica Kimani nĩrĩreganĩtwo narĩo nĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP. Kũringana na ihoya rĩrĩa rĩkĩtio rĩa kwenda gũcokia cira ũyũ riko, wabici ĩno yugĩte ĩkahũthĩra gĩtũmi kĩrĩa mũcirithania Nzioka ahũthĩrire gĩa kũrekereria Maribe cira-inĩ ũyũ kũrĩa akinyanĩirie atĩ thitango iria ahingũrĩirwo ticio ciagĩrĩire cira-inĩ ũyũ, kuona mahĩtia ma Maribe marĩ o kũheana ndũmĩrĩri ya maheni, ĩndĩ hatirĩ wũira o wothe wonanĩtie atĩ nĩ anyitire itemi na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ harĩ kũũraga Monica Kimani. The result is that the prosecution did not adduce adequate evidence for this court to find the second accused person guilty of the offense of murder of Monica Kimani. The second accused person is acquitted of the offense. Akirekereria itua rĩake tarĩki 9 kiumia kĩhĩtũku, mũcirithania Nzioka nĩ anyitire mwĩkũĩrwo mũnene cira-inĩ ũyũ Joseph Irũngũ kana Njũi na mahĩtia ma gũkorwo oragire Monica Kimani kũrĩ ũtukũ wa tarĩki 19 mweri wa 9 mwaka wa 2018 nyũmba-inĩ ya Lamuria Gardens gwake mũciĩ. In certain criminal cases, particularly those which involve many witnesses, discrepancies are in many instances inevitable. Court of Appeal had this to say on contradictions. It must be remembered that when it comes to human recollection, not witnesses recall exactly the same thing to the minutest detail. Some discrepancies must be expected because human recollection is not infallible,
and no two people perceive the same phenomena exactly the same way. Mucirithania Nzioka ahũthĩrire mawĩra 13 marĩa makuruhanĩtie Jowi na gũkorwo niwe watabanirie njũragano ĩno, ta gũkorwo ahenirie igoti atĩ matiowaine na Monica Kimani na njĩra o yothe, ĩndĩ ũira wonanĩtie nĩ mowaine kwa ihinda iraya, gũkorwo aire kĩbandĩ kĩa Dominic Bisera na agĩkĩhũthĩra kũingĩra nyũmba-inĩ kũrĩa Monica aikaraga, gũkorwo arĩ nyũmba kwa Monica mũthenya ũrĩa oragirwo, na niwe warĩ mũndũ wa mũthia kuonekana nake arĩ muoyo. That where a victim was last seen by the accused and is found dead, the death of the victim will be presumed, and it will be presumed that the last person he was last seen with is responsible for his death. Kwa ihinda rĩrĩ Jowi ahingĩrĩtwo rũmande etereire tarĩki 8 mweri ũkĩte rĩrĩa agakorwo agĩtuĩrwo kĩoho. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkũnja hema itũ ya gĩkũnjo kĩa mbere kĩa Mutamburuko wa Mohoro. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka iharo-inĩ.